Karango tũgũtũbora na njĩra ĩyo. Ũthiru nĩ atũbora mũno na nĩtũraboretwo nĩ mũheci. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere nĩ gũcokeria mheshimiwa witũ ngatho. Mheshimiwa Kũrũria nĩ ikinya rĩu woete rĩa gwĩciria gũteithia ũmwe witũ gwĩtwo Dada Sarah. Tũrakĩmũcangira kũrĩa mĩtambo-inĩ na ndĩrakĩmenya nake rĩu nĩ egũgĩthiĩ hanene tondũ korwo nĩ tap the first million na ũrĩa ingĩra he handũ tũrarĩrĩra content creators mũgĩka ũrĩa mũrekana comedian, you pray God to give you the right destiny connector. Nĩguo tũraugire Ngai ndangĩrehe mbeca kuma igũrũ oke akũnengere, arabatara mũndũ ahũthĩre mũndũ. Ora ithe no destiny connector mahũthĩkire tũkinya hau tũkinyĩte nĩguo. So you pray God to give you the right destiny connector wa gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ ũkorwo gĩthiĩ wega. Rĩu nĩ tũracangĩte harĩa na niĩ ngari ĩyo nĩ ngũmĩongerera maguta ma 50,000. Getha tũtigana ĩkorwo yahoreirwo na gũkũ Thika Road kana hau no hega. Ngaigua muoya mũrathime mũno njĩtagwo Damari Swada mama best friend. Kiroko mahaga makũhe mũhagi bado aba mũhagi. Oh. Kami ndo nĩwegeragira. Mwana waku nĩ waheshimua. Mwagi wa Terrain Africa nĩ my boss. Adam Wangari director na ngũmũrehe Huduma Center-inĩ itũ ya Kamwangi nigetha kĩrĩa maheanaga mamũhereha. Nĩtwanyitana ĩtihega tondũ werwo thiĩ Nairobi nĩ ndĩramenya nĩ hanene na nĩ haraihu na twĩna Huduma Center. Nĩ hega? Jeshi mwĩ gũkũ? Nĩguo nginya nyone kũraheana mbia. Sawa sawa. Thank you. Haya, harĩria rũhĩ rwaku rĩu. Nĩ harĩria rũhĩ. Rwega. Twĩte mũrata wa Dada Sarah etagwo Alice Ng'ang'a mũmbunge wa Thika Town. Mũrĩre irũĩ wega. Hĩndĩ ndĩaugire nĩ ngũka gũkũ nĩ ndĩrire Dada Sarah ndakagie mamu wao na ndamwa ndakaruge irio ndakarute mbia mũhuko cia kũruga irio. Ndĩrauga nĩ cikũrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge ũrĩkũ tondũ ambirie gũthũkũma tene. Ũyũ Mama Simba na Mama Simba ũtanainũka he jeshi ya kwendete mũno ĩtagwo Kamwamba. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie ũguo mwaka mwerũ Ngai nĩ mwega. Dada Sarah rĩrĩa mheshimiwa aigire atĩ nĩ arenda tũkũhothere anga ndarĩ namba ithatũ nĩ ndarĩ namba ithatũ because talents no nginya tũnache talents citũ ona inyuĩ mwĩ haha ndaigua mũrĩ othe atĩ mũndũ na TV yake Karango ningĩ ndatirĩrĩ tondũ nĩ twambĩrĩria na kwa Dada Sarah rĩ we ũgacaragia nĩ next na niĩ ndigũtirĩ ona kũmwe ngaga kũndũ guothe nĩ ndĩthiaga kĩrĩa Ngai arĩkoragwo andeithĩtie nakĩo gĩa gwaka talent cia ciana citũ because kuma ũmũthĩ Dada Sarah milioni ya mbere we ũcio ti mchezo ũcio nĩ Ngai na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe I think we have in common nĩ mũkĩona Dada Sarah kũrĩa mĩtambo-inĩ mũndũ angĩmenya ndangĩmenya nĩ mũndũ wĩhingaga agathi kumatha ũthiũ wa Ngai nĩkĩo akinyĩte haha and I think that is a secret rĩu tũrashare nawe tondũ ndona ni andũ manyona ndĩ kũrĩa Mama Simba ũrĩa matoĩ ona hani nĩ thiaga ngehinga na agacoka tondũ macio nĩ mawĩra merĩ wa mbere tũkamatha ũthamaki wa matu-inĩ maũndũ maya mangĩ tũkongererwo nĩ Ngai nĩ kũra njũkĩte mũthenya wa mũthĩ nĩgetha gũgũ support na kũ make sure o ũrĩa twerwo twĩna mheshimiwa KJ nĩ chairperson kũrĩa bunge National Assembly tukarora maundu mothe ma mbeũ njĩthĩ especially mũndũ ũrĩa wothe woete ikinya rĩa gwĩtũma tondũ mũthenya wa mũthĩ ũngĩikarire kwa maitũ itũ ndĩrona haha ũkĩraga kumĩra njothi ũgatarwo ndũngĩrĩ haha mũthenya wa mũthĩ na wa kerĩ nĩ ndona Samido akiuga ũhoro wa mapanga rĩ we nĩ ndĩrona we ndũrenda hau ũraiga mwena ngiri ĩmwe na mwena ũngĩ ngiri ĩno ĩngĩ ũgatigaga Samido akaigaga toxic love ũcio arĩ ũhoro wa wendo mũhiũ Ose tukamutigagira no nani ona gwakinya nĩ njĩraga andũ itũ na andũ arĩa megũkũ gwitũ agũkũ tũcerete mũndũ gwĩtwo Araija Kũrũria
nä njä raga andå å gakena gå tirä kå rwaraga nä anxiety kana depression ithuä tå rä tuä kaga andå agå kana ona yoka ya mapanga rä kå ragwo ndä thä atä nayo nayo kibo cha mende ona kibo cha mende no ndä kä so ingĩenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte because of a talent tondũ nacio mainĩte nyĩmbo icio na ũguo twagucĩrio kĩnanda haha ũguo twagucĩrio kĩnanda tũgucie ekĩte ũguo nĩgetha akahota kũigĩrĩra irio metha-inĩ yake na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Dada Sarah arĩroraga igũrũ nĩwe naniĩ twĩ haha tũkamĩkaga sure rĩrĩa arĩ YouTube ũkaingĩra ndagĩka cigana ũna tũkamũgũtha support kĩmwe kĩa mbere na tũkamenya mbeũ ĩmwe ya gũkũ gwitũ no ũmwe nĩ aima raini-inĩ nĩgetha mũndũ ũngĩingĩra irima nĩgetha tũgoka nĩ ũndũ kwanyu na kwa maitũ wanyu waingĩra irima rĩu rĩngĩ tiguo nĩ kuonania I'm here to support you Njoroge Kũrũria gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Kũrũria Elijah tũmwĩtaga Prophet Elijah na nĩ mahĩndĩ ya kũinĩrwo mbeũ ya Ngai harĩa thutha boy ĩno yagocaga Ngai reke ngwĩre maũndũ mothe makarũgama na ndĩrenda kwĩra andũ a Gatũndũ North okorwo he mũndũ wendete Ngai na ngoro yake yothe etagwo Elijah Kũrũria no kũrĩ arĩ mũndũ oka wanjũka wrong side ngagwĩta no hĩndĩ ya mũndũ ikarĩte wega I know he's a gentleman na nĩ mũndũ tũiguanĩte nake kwa ndĩmwĩtaga neighbor tondũ nĩ neighbor wa gũkũ na gwitũ gĩcagi nĩ haha Mang'u nĩ kuonania angĩgwĩta nĩ neighbor na gũkũ no gwitũ gĩcagi so I am happy to be here today na ũrĩa ndamwĩra andũ content me call me invite me you don't need to know me invite me no gũka function yaku kĩrĩa ngakorwo nakĩo nĩ ngagwĩkia mbere mũthenya wa mũthĩ koguo mũthenya wa mũthĩ dada yetu nĩ tũrekĩte ũrĩa tũrekĩte no nĩ tondũ nĩ ndoka mũthenya wa mũthĩ na gũgũ support nĩgetha ngoro yakwa ngĩinũka njigue wega nĩ ndaigua ngari nĩ ngũre maguta nĩ mekĩre njikie rĩihũru igana rĩihũru gwĩkĩria igana rĩihũru nĩ kuonania nĩ ndongerera dada wetu Sarah ngiri igana rĩmwe na nĩngũmũingĩria nĩgetha ndakandangane kũrĩ andũ ndicingĩtie na njoke tondũ nĩ njũkire mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ o haha he mũndũ ũmwe wa content creator haha njĩrirwo atĩ thimũ yake nĩ ng'aũkanire nake Kish wĩ ha Kish ona Kish onake nĩ ngũmũikia ngiri 30 nĩgetha onake nĩgetha nawe nĩgetha ũgũre thimũ kana nguongerere kĩbaũ nĩgetha ũgũre thimũ 50 nĩgetha etiguo ngũnengera Dada Sarah ngiri igana rĩmwe na boy ĩno ĩngĩ nayo ndĩmĩikie mbere ndĩmĩnengere ngiri 50 ndakena andũ a gũkũ mũthenya ũrĩa ndĩũka nĩngoka tũtume ndũgũ na inyuĩ twathi na hau mbere nĩngũka tũtume ndũgũ na inyuĩ tondũ tũgĩkinya 2027 no gacoka gũkũ na kĩrĩa kĩangenia mũno gũkũ kwa Dada Sarah nĩ ndagĩa kũndũ ngarangithia magũrũ makwa mũigua nĩ ndoka mũgoka twarie maũndũ ma 2027 no kahinda-inĩ gaka tũkĩte gũ support Dada Sarah o hau ndona boy ĩngĩ ndaikia mbere ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona inyuĩ content creators mũnjĩte ndĩmũikie mbere na kĩrĩa Ngai agũkorwo atũhete Elijah Kũrũria is a prophet is a good prophet thank you very much for inviting me I am so delighted I'm so happy ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ gũkũ Ngai wa mwa kũrathime na ngakũhoera mwĩna Dada Sarah atĩ mũkaiga rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya gũtwara mabataro makwa kwĩũ boy ĩno ĩthiĩ Nairobi yonekane ĩke maũndũ manene rĩrĩa Elijah akaigua nĩ anogio nĩ gĩtĩ Dada Sarah akaiga Dada Sarah pia anaweza kutoka Ndio mrathime na mwĩkega Kamwamba tutigũkĩona na ngiuma Kamwamba oe Kamwamba haya tũkĩinũka etiguo igathũkia igongona rĩene haha etiguo tũkona ũguo ngĩcekehia nĩguo God bless you and thank you very much aciari a Dada Sarah mũtangĩarĩ inyuĩ na kũnyitĩrĩra boy ĩno itũ ũguo ndĩngĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ mũkamenya andũ nĩ akenu ona nĩ ndĩ mũkenu Karagũ itũ thank you mũno
Niĩ ndĩrenda gũkwĩrĩra mbere ya andũ tondũ twĩ mĩtambo-inĩ yaku ndũgatige gwĩka wega na ndũkamake kũhũrwo. Wenda kũhũrwo andũ aya mahũragwo. Ũngĩkanenda gũkobia kana gũthoma kĩndũ ũgathoma kuma kwĩ Elijah kana kuma kũrĩ niĩ. Gwĩtwo maraya gũtũtũmaga mũndũ atuĩke mũmaraya. Ngai wa mwana ũrathimaga andũ ũthiĩ na mbere ũgĩkaga wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩte ũthiĩ na mbere ũgĩkaga. God bless you and thank you very much. Alafu moyo nene koragwo na kandenge makoragwo nayo. Wakayo mwikie kibao. Wakayo mwikie kibao. Ndira kade mwikie kibao. Wakayo. Wadaikara haha. God bless you and thank you very much. Asante. Nakeo. Kubai weko. Kubai. Nake kubai mwikie kibao. Nekua. Asante sana. God bless you. Nimekuwa kahora ugo mutikanegene ngama haha gugu na acio nao marugame hau kahora mwisawa bas nge mutikamake ndiramona murezia ndiramona murezia murenge kweni ndio kuroria maundu mathia atiriri no gweterera ageni mainuke twambie kwaria maundu maitu ma bara mau mangi itetigo bas ndirenda riu ni tukwaria horo wacio ndirenda riu twite mubunge uria mundu eragwo uga ciugo cia muico sekendi cigana sekendi ithano ciake handu eri andu mamu support na ma subscribe augire ni acokeria mweshimwa wao kururia ngatho ni undu wa gwaka igo o hindi no arauga na Huduma Center o hindi no arauga uguo niguo andu angi arika riake nao manumite irumi milioni cigana uguo ciari 2 million against 1 ngiona uyu wina hakiri ri cia kuhuthira bando ciake wega ri na ya time yake wega ri na ya gwikuria ri na nie ndugamena ki na ni kiuga ngurugama nake maica make mothe timu jesi ngirugama na nguri yake sekendi ciake ithano ngicihura maita nigetha Gen Z na youth na andu aria othe makoragwo thiini wa online umanyage ati hindi ria waheo kamweke huthira kamweke gwiteithia we nitwanyitana kahuthire wega tondu uria ukuhuthira niguo ukuga maica maku marorete ku mwanake mwanake ondarwarire ni kuga maundu maria maendeleo ndehete guku yarwarire riu ye haha mbere yanyu ni urehire andu aya ndenda kuga atia ni tukwenda thiini wa generation ino ikuo na iria iguka mumenye bururi wa Kenya ti witu ithui akuru ni wanyu twi hamwe na maundu maria marathi na mbere wona ni marathi wega ukauga na maria matarathi na mbere ukauga no ukauga na njira iria yagire twi hamwe andu amwe manjira urarehire igoti tunyitwo iki no yaugire ni maendeleo maitura riri ithe ti wega ni mahitia mariko akiinuka na milioni ya cash hena mahitia serious yes irajira ni maheni ati ti milioni kururia ni rahenia ati seki ni bari turatara emwe
Kinya 999. Ni hamwe. Na nĩ ngwenda kũheana mũkana. Nyambe heane mũkana. Niĩ njĩtagwo Kũrũria, former MCA wa Ruiru Town na mũmbunge wa gũkũ. Na no niĩ mũmbunge independent central yothe. Na no niĩ ndũragia. Okorwo nĩ ũgũbangĩte gũka gũthi na mbia cia ũyũ. We. We. Jesi ndĩgũthiĩ kũndũ. Ona ndangĩkĩra haha. Na tũtirabatara thigari. Asa, tũtirabatara thigari. Tondũ gũkũ kwĩna security ya kũigana. Na nĩ tũgwĩka ũrĩa tũgũkĩte gwĩka. Hau nĩ hega. Wanarũra. Aya, na rĩu itanetia mbia ngĩtia mbeca. Niĩ nĩngũmenya nĩ mekũmenya nĩ ndĩroka na nĩ mekũndunya. Ndeta mũthigari mũrata wakwa. Wĩtagwo Samido. Rĩu kwĩ hĩndĩ kogĩa aranjĩtĩte akanjũria kana nĩ njũĩ Samido. Mwaririkana? Niĩ ndaugire ndiũĩ ũyũ. Ndũkanauge ũndũ wa ma online. Nĩ mwanyita? Ndũkanauge ũndũ wa kĩ? Ndũkanagerie kuga ũndũ ũrĩa wĩ wa ma tondũ andũ a online matikwendagĩra we. Ta rĩu niĩ ndĩ account igĩrĩ cia Facebook. Ĩmwe ĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria na ndĩaragio maũndũ ma Gatũndũ North na ndĩaragio ũhoro wa maendere. Na ĩngĩ ĩtagwo Gatũndũ North Constituency. Ĩyo nĩyo ya andũ akwa arĩa maheire ku. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya andũ a Nairo. A Nairobi ndĩmeraga ũrĩa ngwe tondũ matiheaga ku na kũu nĩkuo kũrũ. Bas. Na ngakiuga ndĩmere. Hĩndĩ wona niĩ ndĩraria niĩ njaragia ũguo. Kuma tene. Siasa ndĩciambagia Thĩka gũthiĩ Nairobi. Na kuo kuma Thĩka ngiũka na gũkũ njũkaga ndĩ pastor. Na wĩra. Nĩ ũhoro wa ma? He mũndũ ndaruma haha? He mũndũ wa North ndaruma? A Nairobi nĩyo nyonagia kanyoni wa ng'ethe. Na kũu nĩkuo kĩ? Tondũ ndikũheo gĩtĩ Gatũndũ North na nĩguo mũndũ arumagwo akĩrũgama. Ndamenya harĩa nyumĩte Ruiru. Njoke mũndũ akanumĩre Nairobi na nĩ ndĩtwarĩte. Ndingĩtĩkĩra ũguo. No na rĩu tũtiganĩte nao. Niĩ twacamania wĩ pastor ndiraga nawe tapa. Woka ta mũthuri wa kanitha ndiraga nawe ta mũthuri wa kĩ? Andũ arĩa itaragĩria mũndũ mwĩtĩkĩrie kũnuma no mũndũ wa Gatũndũ tondũ nĩ athurire. Au nĩ hega? Nĩ pari? Au nĩ twarĩkia Bas, rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ gũkinya ndeto icio hau. Njuge atĩrĩrĩ, mũgathe Samido. Mheshimiwa. Nĩ mũnjĩra ndirĩ mũnabii. Ndĩ mũrathĩre. Ndathĩre. Ndĩ mũrikana na mũtwe mwega. Ndĩ mũrathĩre. Ndĩ mũrathĩre. Mũthuri ũyũ nĩ arũgamaga na niĩ mũno. Ndetanĩte ũthoni. Thoni wakwa. Mũthuri umire na nduma. Na nĩ kũurĩte na njĩra nene mũno. Ngĩka campaign mũndũ ũrĩa wokire mũini wa nyĩmbo ciothe cia Ngai na ici ingĩ. Nĩ mũthuri ũrĩkũ? Tũkĩhingũra thoko ya Gatũkũyũ. Tũretĩte Samido. Ũyũ. Ona ũguo muonaga andũ ako marauga nĩ arĩ mũtwe mwega nĩ ũtũthimaga ekaga atĩa? Atũthimaga. Na nĩ njĩra ya kũmwĩra hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ nake Dubai. Ndĩramwĩra tũkũmenyeka. Arũgame gĩtĩ kĩa mũmbu. Na nĩ ainĩe karwĩmbo kega ingĩgatuĩka mũmbunge.
no nginya gutunira rwimbo ruwe twambe tunio milioni acoke atunira rwimbo ruriku oguo riu nindakurathira 2027 2027 aria makaingira 2027 uyu ni akaingira umwe egubungi na ngai aigue na hinge murathimei murathima arathime araugame kuria kwenda no tiga tundu no thi uru no guku guku no ngirugama na kiama kiriku mundu aguthaga thi independent ikaingira na kuu niko gwitagwo ki bas riu turehere kiria giturehire na milioni ino ri andu maroria ka milioni ikoragwo ĩ nini atia milioni ĩrĩa nene nĩ ya mbia ngũrũ no ya mbia njerũ akoragwo geki kilo cigana ati kilo cigana na rĩu mbia ici rĩ rũgama haha mwena ũcio ũngĩ ati tũhutie hanini nĩkũroria wega mugeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũhorere na tondũ ndikwaria rĩngĩ rĩ oyai moko manyu na igũrũ arĩa mendagĩra mũndũ wega arĩa mendagĩra mũndũ ũru maige thĩ tũrathimithie dada Sara na kĩheo gĩake na Ngai amũrathime na kuria guothe arithiaga Ngai amũmenyagĩrĩre na milioni ĩno ahutia ĩkamũthũkie agĩe na ingĩ nyingĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwanyitana kũrĩ andũ akũrũ gũkĩra dada Sara magũkĩrĩte na mĩaka mĩingĩ matarĩ mahutia mbia ici ciĩ hamwe he mũndũ ũramwĩta atĩ nĩ wakinĩ na nĩ mũiki nĩ mwamũrathima na inyuĩ muoete moko nĩ ũndũ wa wendi mwega ona inyuĩ Ngai amũrathime na ciana cianyu na mahutagie milioni makamũtũmĩra Destiny Connector ugai amen igai thĩ Ngai nĩ igua nĩ hega rĩu tũtanamũnengera rĩ reke twĩte mamu wao na baba wao ndona mamu wa dada ndona mami witũ e online mami witũ niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ mami witũ e online na njĩra nĩ akũĩ anjĩra umĩte Kĩanũĩ nake hau na njĩra ũrĩa wĩtagwo Kaneja nĩ baba nĩguo ĩyo mami witũ nĩ anjĩra nĩ akũhe ng'ombe ya ngiriti thank you na mwanake wake wa werũ nĩ wĩra wake athiagĩre ng'ombe gwitũ harĩa Gakoe twĩ hamwe na Karangũ mũthi mwethe ĩmwe nĩ mami wauga tũhe mamu wanyu mathomaga na mami nĩ hega hũrĩrai mũtumia ũrũhe na baba wao tokorwo ũhunjagia andũ makauga ũhunjagia tũhũ irathimo igĩũka ici ũhoyagĩra andũ rĩu nĩcio ici Ngai arĩkũrathimagĩra ciana o kahora twĩ hamwe irathimo ndũrĩciethaga cirĩũkaga kwanyu mũciĩ hau nĩ hega na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo njĩte mũmbunge wa Ndagũrĩti KJ arĩ wa Ridiculous nĩ mũĩ ũguo na nĩwe mũgeni wa gĩtĩo gũkũ na nĩwe ũkũmũnengera mbeca ici tondũ industry ya dada Sara KJ nĩyo arĩ ithuĩ tũgĩthoma hau nĩ hega na nĩwe waragia ta Moi na njĩre content creators othe amba imũkire mũthikĩrĩrie thĩinĩ wa thirikari mũrũgamĩrĩirwo nĩ minister wĩtagwo William Kabogo
na nĩ ngũmwĩta mũcemanie nake nĩgetha morie maũndũ ma content. No thĩinĩ wa parliament chairman wa committee ya ICT na digital nĩ KJ. Twĩ hamwe na njĩra maũndũ haha nginya ma studio ndamaka mũno nĩ ndiga kwĩpia ta icio cia studio nĩ ũkũnyonia na no gũtwe ICT hubs gũkũ Gatũndũ North mena William Kabogo na William Ruto nĩgetha andũ aitũ makorwo me sawa. Hau nĩ hega nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekugĩte ngũkĩte campaign. Gũtirĩ campaign ya kũhe mũikia kura 1 milioni no ngorwo ndĩ mũkĩgu. Twĩ hamwe milioni ĩgayanagio andũ ai milioni 1 mũndũ mana merĩ nĩ andũ hakuhĩ 600. Nĩ mwanyita ũguo andũ acio maragwa nĩ campaign ngũkĩte gĩkũrũria no nginya nĩ kĩrathimo gĩkĩ twĩ nakĩo. Twĩ hamwe na njoke tũrathimithie aini aitũ gũkũ mũndũ ta Manyarĩ nĩ wa gũkũ gwitũ. Nĩ mũraririkana ũguo Mike Rũa nĩ wa gũkũ gwitũ. Nĩ mũranyita kana nĩ akũ wa Kabra Joseph nĩ waku na Seka Junior nĩ waku na gũkũ no kuo kwĩ ndemu ĩtagwo Karĩmĩno na kũu nĩ kuo okay. Bas rĩu niĩ ndenda kũneana microphone kwĩ my senior ũyũ etagwo mũndũ etagwo senior thĩinĩ wa mbunge nĩ gũthurwo makĩria ma rita rĩmwe. Ũguo rĩu niĩ ndĩ harĩ we ndĩ junior ũthurĩtwo merĩ gũkũ gwitũ mũndũ ndacokaga gũkũ nĩ gũcokaga MP baita wĩ tareke ndĩmũrie ingĩrũgama rĩngĩ no gũthure rĩngĩ athurĩ na guoko no mũthure thurĩtwo maita merĩ Gatũndũ North kũu nĩ kuo okay. Sawa nĩ ũndũ wa igoti atĩ kũu nĩ kuo gwĩtagwo atĩa kũu nĩ kuo dada Sara nĩ ũgwĩtĩkĩria aciari mambe maikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Dada Sara aciari a dada Sara timu ĩno mũthakaga nayo aini othe content creators ahunjia na andũ arĩa othe me gũkũ Mwathani arogocwo na agocwo rĩngĩ tũtiĩrĩgaine. Happy New Year. Gaka nĩko ka Mwangi mumagĩra ũũ nĩ ũndũ wa kũroria na nĩ ũndũ wa dada Sara nĩ ũndũ wa maendeleo na nĩ ũndũ wa wana nĩ ũndũ wa maendeleo na nĩ ũndũ wa wana kana nĩ maendeleo na wana kana mumagĩra nĩ ũndũ wa kũroria na kũu nĩkuo gwĩtagwo atĩa. Niĩ ngũgweta kiugo kĩmwe kwĩ dada Sara na kiugo kĩmwe kũrĩ Mũhesh. Tuge ũũ atĩ dada Sara nĩ kĩrĩkanĩro gĩrakwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs ũkerwo atĩ do you see a man gifted in his job, he shall not serve among the people of low ranks, he shall serve among the kings. Ati ũmũthĩ dada Sara nĩwe ũtũreheire mũjumbe witũ. Dada Sara nĩwe ũtũreheire mũjumbe wa Thĩka na wa Ndagurĩti na agatũrehera Samido na ini mataratarĩka na content creator na gĩcagi kĩa Kamwangi tũgacemania ũũ nĩ ũndũ wa dada Sara. Atumia kaĩ mũtagĩtũirie ngemi. Rĩu cia dada Sara nĩ ithano cia kahĩĩ kana nĩ inya cia kairĩtu? Nĩ twambe tũiguithanie. Ici cia dada Sara nĩ ithano cia kahĩĩ kana nĩ kenda? Ai tamenyai nĩ rĩa mbere rũkemi rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ rwa ũtonga rwa ũthamaki rwa gũtherema rwa gatandatũ rwa iheo rwa kanana na rumwe rwega rwa kenda. Ati dada Sara
gwatuikire ate ne kore rurire rwetagwo Gikuyu kuma hingo cia Demina Mathathi ate niwe wa mbere kugirwo ngemi kenda na magoko tikuo kororia goko ne kuo kororia na ndakwira oguo ate ni undu wa kiheo giaku uri tungataga hari athamaki mari na ni tuona oguo tondu nie ne thimu ndahurirwo ni Muhesh Murata akinjira ati gwina talent thiine wa Gatondo South Gatondo North na akinjira we KJ tondu wewe wa ministry no muhunjia tondu ministry no nio ministry ria ya Daudi ucio wainaga nginya nguo igaitika Muhesh akinjira tondu wewe wa ministry no ati yambagio mai ni ihenyene akinjira ni ona itare ndiraikia kiria ngoikia KJ niwe ukwambiriria na Muhesh ni moira ati ngiri 100 cia mbere iria twaikiriirie dada Sara ni undu wa milioni ino ciaikirio ni mujumbe wa Dagoretti 100,000 Kenya shilling no nie ndikwegana uria ngugana ni muheshimiwa uyu tondu o hau tu makirikaniro-ini Muhesh giki nikio kiugo gia keri na ni giaku ati kirikaniro kiranjira thiini wa Danieli ati he changes the times and the seasons, he lifts up kings and he removes kings, he gives wisdom and understanding and knowledge to those who seek it. Kiugo kiu kiario ngona mheshimiwa Elijah Kururia ati ihinda ria kururia kwambarario ona magirumana atia ona mamukirire atia he changes the times and the seasons, he lifts up kings and he removes kings. Ati agikorwo ni ihinda ria kururia kwambarario gutire mundu ungivinga Muhesh ni ndagucokeria ngatho tondu arikia kuoya 100,000 kuma KJ athire road show akihura hodi o nyumba ya Murata oi na ndagika ino muthi twina millionaire njeru thiini wa gicagi gia Kamwangi Muheshimiwa Kururia ndakihurirwo ruhi mukoiga atia muiga rathimo eguo koko gutikoyo na iguru tukorotie kwi Muheshimiwa ati muiga atia abarikiwe nie ngurikia na kuga ati turagio watumwo ni Ngai twiragwo tuhane ta Musa tondu riria Musa atomirwo ni Ngai oigire nie ni ndondoiraga I stammer, I might not be a leader because I stammer. Ehe oyo ore wake ti gutondoira koguo gwetaga ati gutondoiruka ngugaga ati wiragwo angikorwo ni guteithia ajia na kiria wina kio tondu Musa oigire ndire kindu akirwo you are holding a staff in your hand mutirimo cio nyitite niguo kuhonokia andu a Israeli na nie ngoiga uu ona ithwe turi ajumbe ni kwagwetwo maundu maingi muno makonie wasanii na makonie content creator na kwagwetwo ati kiarie niwe mujumbe uria urugamirire committee ya ICT na digital economy na njuge maundu mau magwetwo ni Karangu ni mama no ndiroiga Karangu ati kungihotekeka Ngai ni aturirikanagia ati tungienda kurathithimwo makiria tukamba tugacokia ngatho ati ona tugicaragia mau meru ni twiririkanie undu wanekeka content creators aya mungiaria ma kiarie niwe urugamaga flow-ini ya bunge akoiga ati digital tax tutikumikira tondu twina content creator marahuthira airtime yao gucaria uvoco ithwe thiini wa bunge wengi ni nie ndarugamire bunge-ini tukirwa bara nene muno Karangu ukiririkana riria skiza itararihaga tugitigirira skiza ni irariha na tutigire turarikia wira ucio tuguthie turwe bara iyo tutigirire skiza ona irariha wega makiria no ithwe ni mukuririkana ni nie ndarugamire bunge ngicenjia watho wa copyright niguo wewe content creator uhote kurugamirira copyright yaku itekuiywo no ndirahota gwika uguo
tondu ona nie ndanatuika content creator na yana ndeha ate ihinda ritu thiini wa Eastern Central Africa gutiari comedy yari ya gata ridiculous uguo ndarugama haha kuga ati umuthi dada Sarah no etwo comedian no rucio mutio yagetwo atia angikorwo kiaria niwe mujumbe wa ndagureti umuthi ucio wetagwo comedian ageria kurugama magubitaga gaka makoiga we na kamotho ndetagwo kamotho fake manjorotaga uguo no matioi ati ngai ucio heanaga iheo kiheo kiu ahete no ministry uguo ndakwira dada Sarah athungu moigaga mungikona mundu agikia uguo monaga dada Sarah agikia moigaga it takes a very intelligent man to act that stupid ati uyu no nginya akorwe mundu muge muno makiria gukiania uguo akianagia ni ngurikiria hau njokerie ngatho itura riri tondu ni nywe mwaturereire dada Sarah na ko mutiarerire mwanake uyu wetagwo Waweru tutingire haha umuthi ni mwatonyita ogeni andu ka Mwangi ni mwamukira ngeithi cia kuma ndagureti nyoniai na guoko njoke ndagureti na ngeithi icio njoke njurie kororia ni mundu wa gucoka ni gucoka jambeno ni mukuminyitirira icoke atwira kuma thika agethie Nairobi kana tiguo uguo ke atuturekere Nairobi no guko kega tondu no amarutire wira kana tiguo dada Sarah finally he kiugo kia gwetwo haha gia content agikorwo content yaku ti theru na ikorwo ni irumi theri tamenya tutingire haha umuthi nie ndaneka comedy na no ngwire ni kuri difference between irumi na comedy ni kuri difference between hohi na comedy ugika comedy ugikenda guthie haraya nayo ni korwo intelligent comedy tirumi irumi nacio cietagwo slapstick humor na andu mathekaga ndagikeo makona we mundu muritu muno na magaku dismiss no we na intelligent humor ni ukoragwo na kindu thiini wa comedy gitagwo staying power thiorore mikwa ya ridiculous gutiri undu etari oiga ukonie mundu wothe thiini wa bururi uyu ginya munene wa bururi no gutiri handu twarumanire twahuthiraga intelligent humor kiugo kiu ndarikiria hau tondu mundu mugi ndari mihere ohoro amukirai ngeithi cia kuma ndagureti na munyitirira mujumbe wanyu kururia no muthe twina milionea mweru thiini wa gicagi gia Kamwangi kana kauti kukururia leo ni mukwenda kuona mundu agituika milionea mweshimiwa Alice rugama haha ndeta mundu gwitwo Samido Fasto rugama haha na jeshi no yothe gwitwo Empire ukayo uguo muhana mundu wothe urarutete kanyamu ni okiarugame haha na moja tekerie nyune protocol tondu ni ndramenya dada Sarah ndathakage wiki ithe gutire mundu wetagwo wa Kairo njo hapa wa Kairo jambeno ri ithe ona tutiagereirwo tumituge tondu ni ndaiketie ciakwa 100 ni undu wa dada Sarah itikirai nduta ciringi imwe nengi ciringi 50,000 tuhe mundu uyu gwitwo Kairo. Thank you very much and you will go far. Keep that unit. Keep that. Oh, Dama. Okay, Dama. Dama was payers ni anyogerera 20,000. So correct wa Kairo twina 70,000. Nake Alice mheshimiwa wa Thika ni amuongerera kivao 90,000. Nake mama Mwiko wa kuria Kenya Industrial Estates ni ongerera ciringi 10,000 he. Asante ucio ni wa Kairo na ni tutingi muhe indo turenda kenda moiyoru twi at 90,000. Oh, nake mundu wa kuma kuria ndagureti itura retagwo Kirigo gwitu ni ongerera 10,000 Rohirwa Empire. Nake Grace ni ongerera 10,000. Yoyoka 110 120. Kairo ni wale kahado
Moti horere Tuli Furniture 10,000. Ya horere woro he. Hauto kinyete wandate. Wandate no gakinye wan. Haya. Tera mundu murugamite nake tamwire. Angikorwo ni muthi. Tera mwenzako. Oyo mundu ndakenagethire muno. Haya. Tondu mundu gwitwo wa muraya ni oyo uhoro wa mbeca atwiraga mbeca itiendete inegene riu angikorwo ndiri wona mirioni uria ikoragwo ihana vari irugamite haha na muthigari urugamite ceni ekwamba amioe iguru tuone kana ni kinyete mirioni icio 10. Haya, ajia gucitara emwe uciroretie kwi mundu wetagwo Dada Sara. Sasa hapa tunamuona Samido akimkabidhi Dada Sara 100,000. Haya. Turenda tuone uria mirioni ikoragwo ihana vari. Ladies and gentlemen, we are here watching history in the making, and right about now, presenting 1,000,000 Kenya shillings to Dada Sara. Nataka tumpigie Samido makofi akimkabidhi 100,000.